twambite kuona kai twamba gucenduka hanini thiini wa mitambo ya Kameme TV ni twacokereria na tuguthii ona mbere na ndeto haha na maito haha na kana ke haha riu ni njui ni tukuona kihonia kia ndeto eno ira ikiri mbere itu na andu akamukunji no nyende munyandikire message agiko ni mui na rugano rutirathiite tene ni uhoro wa last month but one mwiritu yake guthwo ni ngari na drama marutite o kuria githunguri hindi ria ngoragwo ngihungura matura ni undu wa kurumbuyania na ndeto cianyu ni tondu gitoka Kameme kayo ka muingi na riu mwana akirutwo mugongo na riu nginya umuthi mwana ndawekaine kuria ri please aikon ni uhoro ucio no nyende unyandikire maito ati wanjira witagwo Njitagwo Elizabeth Nyokabi. Elizabeth Nyokabi kwanyu niku? Witu ni Naivasha Kinamba. Kinamba. Ni kurara ka ni kuroka? Ni kurara turaire guku. Okay. Haya, riu ri. Ni tukoretwo tukiwethana nawe. Kai thimu gwathire atia? Thimu diari. No ngai akire ro mwega. Ni kuiwa iru ka gwathire atia? Thimu ya iru hindi matha mamu turari na kigiro kia ihiga. Ndathi muciĩ kĩiywo rĩu ndihotete gũkorwo nayo magĩthiĩ nayo to gwakĩrĩ na andũ aingĩ pole sana rĩu wĩ haha ndĩ haha rĩu rĩ na ndona hena kana ke haha ta njĩra nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ tondũ ndĩrenda wĩyugĩre niĩ ndehetwo gũkũ nĩ ũndũ wa kana gaka na he kangĩ ndigire ndĩrona mathaa nĩ megũthiĩ mũno na gatireharĩirie ngoragwo na twana tu ũngĩrokirio na kwaro ũguo nĩ kahĩ kairĩtu ona ihĩ kaingĩ nĩcio itethambaga mũno nĩ ũngĩrokirio na kĩoro ũguo no wega tondũ nĩ ndĩrenda ciana ici cierĩ ciũke gũkũ no nĩ wega nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ ũyũ ũyũ wetagwo atĩa ũyũ wetagwo Simon Njuguna rĩu rĩ ciana ici mũoya-inĩ na ciatĩa ciana ici niĩ ndathiaga Naivasha ndathiaga kwa birth certificate kũgĩra birth certificate na rĩrĩa ndathire nĩ twacemania mũtumia o hau ũguo ha mbathi akĩnjũria maitũ wĩ mwega hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ nĩ mwaka ũcio ũrathire tondũ ndĩnao mwaka ũmwe tu nacia thiĩ na mbere agĩkĩnjĩra wĩ mwega maitũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra niĩ ndĩ mũhũtu ndamũtwarire kũu kwa wabici ya ciana rĩu nyina wa ciana arĩ na kana karĩ ka mĩeri 2 ng'ong'o akĩnjĩra ndĩ mũhũtu ngĩmwĩra akorwo wĩ mũhũtu na he tũngĩ twĩ mũciĩ na tũhũtu twĩrĩ ngĩmwĩra akorwo nĩ toguo rĩ wabici ya ciana nĩwe ĩrũgamagĩrĩra ndeto ĩyo ngĩkĩmũingĩria kũu no twathiĩ rĩ hau reception harĩ na mwanake no mũnene tũkĩrwo tũmweterere na hoire gĩkombe kĩa maĩ na anyua rĩu mwanake ũcio nĩwe wonire akĩthiũrũrũka akĩenda kũgwa agĩteng'era tondũ nĩ amwĩrĩte akĩmũne 50 akĩmwĩra bothi ũrĩa amwĩra mũnene okĩte koguo arĩ na ng'aragu yatũma nginya athiũrũrũke nĩ ahoire gĩkombe kĩa maĩ na akĩnyua no niĩ ndionete agĩthiũrũka nĩ mwanake ũcio rĩu hĩndĩ ĩrĩa naniĩ tondũ tũkĩrĩ onake rĩ ngĩmwĩra rĩu 50 ĩyo rĩ wanĩo nĩ mwanake rĩ ndũkuoya ũgũthiĩ ũgũrĩre mwana ciana icio irio nginya mandi rĩu naniĩ rĩ ngũgũrĩra ranji ngĩgĩthiĩ na ngĩmũgũrĩra ranji na 50 aige yacia nĩ ciaroiga rĩu twathiĩ ndamũgũrĩra ranji rĩ mũnene twacoka ndacokire kwarĩ Friday arĩ na tũmĩhang'o na tũcoke ro hau rĩ mũtumia ũyũ rĩu wathiũrũra rĩ etagwo atĩa anjĩrĩte ena confusion twanjĩrĩte etagwo Paulina Njeri Njuguna no kĩbandĩ gĩake ndĩnakĩo haha nĩndĩronire kĩrĩa aretwo atĩrĩrĩ ndaretwo ũguo rĩu nyamba nyandĩke Paulina Njeri Njuguna haya no kĩbandĩ kĩroiga atĩrĩrĩ kĩ haha ndutĩra ndatigana harĩa bagi-inĩ natigana narĩa bagi-inĩ haha njega ukona bagi ya maitũ bagi ya maitũ no ũrehe no ĩrĩa ngwĩra gĩtĩ-inĩ ũtangĩkua nĩ ya Slay Queen rehe ya maitũ rĩu rĩ kĩbandĩ kĩroiga atĩa kĩbandĩ kĩroiga mwĩta Ngina Paulina Ngina Njoki Pauline Ngina Njoki Ngina Njoki na haha thutha tondũ nĩ gĩkorwo kĩandĩkĩtwo kũrĩa mũndũ aciarĩirwo rĩ kĩroiga imĩte kũ rari aimĩte rari okay
Jenga na gibeti kia maitu. Maitu oya gibeti kiu. Tolo Jenga ndetikiritie kuoneka kiria TV-ini. Umiria ro. Aya. Koguo ni copy. Turathire turona jirani. Gutiri rukira kibandi original. Gutiari tondu twathie ni twacokire kuo reke njuge ndoka na twana ri kamwe ni koirwo ni pastor aroiga atiri kibandi kiroiga atiri thutha we muthikiriria kana we raturira gwa Kameme TV kiroiga aimite rari Gatamayo Kaburu thiini wa district ne rari division ni Gatamayo location ni Kaburu. Maritwa ma mutumia uyu aretwo Pauline Ngina Njoki niguo gibande giake kiandikitwo Pauline Ngina Njoki. Rera unyite maritwa mau enywe andu akuria Kaburu murore kana no mumenye tondu thaa ici kiria turenda ni kumenya nyina wa ciana ici kuria ri. Okay, andu ni mageragira mathina na ni waigua mundu urahuta nginya akathiururuka akagwa thi ni kuhuta. It's painful. Totinge mo blame na kindu kiria tungienda ni kumenya kuria ri na kana tumenye andu ao kumanagia na hau no tuhote guteithiriria family no. Riu niguo akinjirie munene tondu ni agari. Ndio ni thakende ntoro munene ndeguka. He handu athie. Akinjira mamuthi kurekia. We wetikira kunjigua ndindaiguo ni mundu agathikiriria. Ukatuthie kihoto gwitagwo kihoto kwa kuria ayakomborete. Kihoto na Ivasha. Ni unyone wone ciana icio ucitige kana wikiro gwikana cio no ukatuthie twagathanire nake muno nginya gwikinya thina thaa 11:30 ugigithie kihoto ni ndonire thie ndagithie ri na ria gia gutwarite we wabici cia bathire no ona dia hingiri we wagira ki bathi certificate yaku ya mwana wako wako riu ona dia riu ona fata uria wathi yakwa ugihundurwo nikio kwiragwo ati ni gukaga undu ni gukagitaraire gakira kiria kiraire aya riu ni twathie kihoto twathie kihoto ri ni etire twana ni ndakurika nyumba kari kanini biu okundu aikarire thi na ningi kirugama tondu ndigahote guikarira nginya gacuturu ni kanini biu agita ciana njigua atetire Simon ni uyu meyuka matengerete twana tutari nguo tutari nguo jagata nyamu na twari ndiamenete hotu watu uyu twari twana yani sagi no ni ndameria atiriri eterera yuguo nginya mandi ni ngoka twana tu twanyitire nguo tukinjira auta tu acha anti majitira anti matiajitire cucu na makirira muno manyitite nguo ngirira mami wao ngithie na mbere na kumera atiriri reke ngoka mandi mami wao akioga kanguo iguru riu akajuguna agika uguo akinjira ukiuga tigeri tarora gaka gikarora baru guku ni ungiatonyirie moko urute baru nini ndaririre muno na ngitua itua ni nguthie nacio ngacihe irio riu ri kwi Jumatatu ri ngimwira turokanire ndahote kuroka na ndiamuonire ringi ngikara nao mieri iyo 3 no pastor ni ajoire kamwe tondu pastor wa gwitu generation kinamba ngai amurathime ajira mamu ni ugukua reke nguere kamwe akinjoera riu thoma kanitha ni mugithie na njuguna na njuguna na njokia gitigwo na pastor ni twacokire ngithie wabici ya ciana na ngikiona nake handu ari na ndiamumenyaga wega ngimira we nwa wanire ciana ukatuthie akija reke mami tugitonya wabici akiuria niki waheanire ciana we aikiuga ni mathina mara ndinamo na ndirona mutumia mwega hana mamu andere ciana icio nginya riria ngehota kuibanga riu mwaka ni muthiru ndidamuona no hindi turari kihoto na pastor twathi mobu roima mobu ni kuga makiria andu 10 iratwira cucu ulikuwa malaika ya Mungu hao watoto walikuwa wanatapika maji kwa hivyo enda utafute watu wao huyu mtu akona depression tukiamuonire tena depression ina kana riu ni tugicoka o mucii riu ngikara oguo riu nikio ndironire njari andu ao no kona matikio kuri ari agikorwa athire agithukira na kuu na Ivasha mathina ni makoraga andu na we uratirorera thiini wa Kameme TV ro ni rugano very sad ate mwana baru nginya igatonya na thiini gutahika aratahika mai nie ndigibre mutumia ucio mutumia uretwo Pauline andu ni macamaragia na mathina no Ngai ni acokaga karathima ciana ta ici
Njogona ona nĩ marigirwo nĩ kwaria. Njogona we mwega aragia rugha ĩrĩkũ? Nĩaragia rĩu nĩararagia Gĩthũri no rĩu nĩaragia Gĩkũyũ, wamũria Gĩkũyũ nĩekwaria no nĩahindaga. Habari yako? Nzuri. Wow. Dada yako anaitwa nani? Njoki. Na nĩ moigaga nĩ marĩ rĩrĩ, nĩ marĩ Wambũi na nĩ marĩ Njũgũ na nĩ marĩ Njoroge, nĩ moigaga nĩ marĩ andũ acio. Okay. Kwenu mlikuwa mmezaliwa wangapi? Kwenu mlikuwa mmezaliwa wangapi? Njoroge, Wambũi, na Njoki. Njoroge, Wambũi na Njoki na mimi. Na wewe sasa, wewe unaitwa Njogona? Na Njogona nani? Hiyo jina ingine? Maito. Nengaragu yatumire mwana ucio. Uyu na cukuru ya Bridge no ndimacokerie ngatho ya Kinamba tondu amatwarire mamuheaga curu uguo makamwitirira akaibanda. Tugithie nao kahora kinya ria majire kumuhe kamuceri. Riu we niwe uturite na mwana ciana ici? Ngai akurathime. Riu we wikaga atia? Ni riu we ruta wira uriku? Tene ndorwagia tukuo. Riu ndororia. No riu thaa ici ri ni njikaraga mucii ngari matunyeni hau nja tondu na broti ngathi koruria ku Kinamba. Tondu kire handu ingihota guthii. Okay, riu andu arari please, andu arari riu ndirenda twaranirie na uyu ni thina na angikorwo Pauline Ngina Njoki na niwe witaga Pauline Njeri Njogona hari uratuigua ni njui ni mathina wagereire na ti kwenda gwaku mathina ni makoraga andu riu no nyende wiyumirie ukagugwa Kameme kayo ka muingi ni twaku make sure ni wona undu ungiteithia naguo undu ungihota kurera ciana ici ithuĩ tutiragwitira haro turagwita tondu ni mathina matumite na nginya ona ni ukuringika waringikaga ndwari na kindu gia kuria hari uranjigua na giko ni unjui na giko ni uwe maitu uyu uria watikiire ciana please gutire mundu wina uru nawe ukagugwa Kameme kayo ka muingi twaranirie na nyue andu aku uria Kamburu aiko ni muwi aciari kana andu aya mujitire ni tukunid kunyitanira tuteithia andu aya twanateithia andu aingi no ni tuguteithia thiini wa ritwa ria Jesu gutire hindi tungireka mwana ati gutuika mwana arakua thiini wa Gikuyu mwana akue ni ngaragu tutingitikira. Riu Njogona mama anaitwa nani? Isijui. Wewe haujui? Nyakiriganirwo ni uri uyu. Ona riu ena thari. Ena miaka 9 ya thoni. Ngaragu ni riaga kindu gigwitwo memory. Riu koguo ni I understand. Sasa ningependa Njogona sasa ungependa kumuona mama? Si mwambie tu uko huko kwa Kameme. Mwambie mam niko huko kwa Kameme. Anasikia. Mam niko kwa Kameme. Shosho yako unamjua? Anaitwa nani? Sijui jina lake. Guka unajua? Hatukukuwa tumezaliwa na vile alikuwa. Aya, niwe andu akuria Kamburu hena mwana witagwo Njogona na muri mwana witagwo Njoki na ungi witagwo Wambũi na ungi witagwo Njoroge. Please jararia ina ihenya, we need to fix this very fast. Riu maitu riu ri riu ninge undu atugwika ri ni tugubangana ndukambe guthie twambe tucokanie na ngari meciria tumenye uria tugwika tondu riu ri no nawe ndina kiono nawe ukirira hinya tumenye uria tugwika ithuĩ tabarĩra ya Njanjo maundu ta maya ni mo Ngai atweteire riu ndirenda ume mwina Njogona Njogona ndiraite etagwo mani yari ndetagwo Njogona. Aya ati no ngari niki tanirira okay okay thank you ndenda urute mutumia uyu na Njogona na ndukareke mathie tutambite gubangana uyu ni uhoro muritu na ndenda mwambe muikare oro uguo ni mukunira mukuma ni njenga we uratwirorera guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni ndirenda ucio ngi undehere ucio wa na ihenya wa
aya nĩ ũndũ wa time ndenda mume nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma nĩ njenga na nyingĩrĩria mũirĩtu ũcio o hanini tu then tũgathiĩ na mbere na rũgano rwake mũthenya wa Saturday na ũguo maũndũ mathaa maitũ nĩguo mahana ndĩrenda no ngari wĩikare na kopi ĩno ya gĩbandĩ nĩwe ngwĩtia ũcio mũtumia ũcio mwena nyina no ngari mwana ũcio rĩu maitũ rĩu nĩ ekarĩte gaka na nĩ ũgeretie mũno Ngai akũrathime twara police station haha kĩrĩa nĩ ndarĩ thimũ haha rĩrĩ aya sawa wow ndehera andũ acio nĩ mũkuonio ũrĩa mũkũingĩra rĩu ũhoro ũcio wa mwana ũcio na ciana icio thank you so much mũgatũhoagĩra tondũ maũndũ marĩa matũkoraga nĩ maũndũ mangĩtũma nginya ũgathithina kwĩna heho na thĩinĩ wa studio cia Kameme FM rĩu nĩ tũgũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ no he mũirĩtu wĩ haha na mũirĩtu ũyũ tũkoretwo tũkĩaranĩria nake kuma all the way from Murang'a County na mũirĩtu wĩtĩrire wĩtagwo Rahabu Aboi kuma ku kuma Kandara okay rĩu rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoya ũhoro waku wa mũciari mũciari waku wetagwo atĩa etagwo Wanjirũ no rĩu rĩngĩ ndimũĩ we watigirwo kwao reke njuge ndatigirwo handũ kahũa-inĩ no kahũa kau kariganĩtie na gwa cũcũ itũ koguo kĩroko cũcũ itũ nĩ okĩrire ndatigirwo kwĩ ũtukũ watigirwo kwĩ ũtukũ njenga ndĩrenda rũgano rwa mũirĩtu ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũgeretie mũno na o ũndũ wothe nĩ ũrĩ thogora maitũ wĩ mwega we wĩtagwo we wĩ harĩ ũ ndĩ nyina mũnini we ũikaraga kũ o kũu mũciĩ ũcio mũraire kũ tũraire Gĩthũrai aya ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mathaa maitũ kũringana na ũrĩa mahana rĩ no nyende njenga andũ aya magoka mũthenya wa Saturday ndĩrenda gũgakũhe ihinda twambĩrĩrie ũhoro ũcio wega tũtegũteng'eria ũhoro waku tiguo maitũ tũtigũya tũmũhe ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ rũgano tũrenda tũtindĩkana naruo githĩ tiguo koguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka mũcoke mũnjeterere mũtikambe gũthiĩ nĩ ngũka na ũrĩa mũgũcoka mũciĩ nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa mũgũcoka mũciĩ koguo mũtikagĩa na wasiwasi ithe ndĩrutĩire kũmenya mamu wanyu kũrĩa arĩ bas rĩu ndĩrenda nĩ ũkuonio ũrĩa kuma nĩ njenga no mũthenya wa Saturday tũgakorwo twĩ nawe tũgakĩheana tũgakũhe ihinda rĩega koguo mũtikanoge kana nĩ mũkũnoga noga mũkũnoga Ngai amũrathime na mũbango mwa igũrũ rĩanyu nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma thank you so much gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na niĩ ndĩrona mathaa makwa mathiĩte biũ na nĩ nyuma na ciriki ciaku 30,000 ndũrĩa gwĩka ũkũnyandĩkĩra kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20815 mbere nĩ ciaku 30,000 30,000 nĩ ciaku ũrĩa ũgwĩka gũthiĩ thĩinĩ wa SMS wandĩke kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20815 ageni akwa acio makiuma nĩguo rĩu ndeherwo aciange aikereka rĩa gatatũ na mũirĩtu ũcio mwona haha ena rũgano nwaigua atĩ ateirwo kahũa-inĩ na nĩ ũrona rĩu nĩ mũirĩtu mũgima na tũtua nake no mũtumia tondũ ngwĩciria ena kana na nĩ akũrĩte na aretha mamu wao na kana kao gwenda gũkwĩra atĩ ndĩna ciringi ciaku 30,000 30,000 ũnyandĩkĩre kiugo mũcara ũtũme gwĩ 20815 30,000 Kenya shillings gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na gũkũ gwa Kameme TV rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire na digiri cia rugarĩ gũkũ nĩ ciambatire mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo twĩna mo gũkũ no Ngai witũ nĩ athiaga na mbere na gũtũhe hinya
Thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM tũkĩmemerekia kuma gũkũ DSM Place na tũgĩkũmemerekeria imwe kwa imwe kuma mũtambo wa Kameme TV. Rĩu ndĩna ngurubu ĩngĩ yaingĩra na ngwĩciria nĩ tũgatũrĩkĩrĩirie nao na nyambe ndĩmageithie mũrega. Icio itinakinya tondũ maninyarĩ ndekũhihinyĩte harĩa rĩu hahihinyagwo. Mũrega? Ũhoro wanyu? Twambĩrĩrie nawe wĩtagwo atĩa? Tagwo Margaret Wanjikũ. Margaret Wanjikũ. Aya, we nawe wĩtagwo? Lilian Wainũku Mũgo. Lilian Wainũku Mũgo. Rĩu rĩ, tondũ gũkũ kwa Njanjo gũkagwo nĩ mũndũ wĩna kĩũndũ rĩ, nũ wĩna kĩũndũ? Nĩwe wĩna kĩũndũ. He mũndũ tũkoretwo tũkĩaria nake. Nũ tũkoretwo tũkĩaria nake? Haya. Gwathire atĩa? Kĩrĩa ndaikaraga mũciĩ kũrĩa Kaguĩ. Kaguĩ? Kaguĩ nĩ Gĩthũngũ rĩu? Rĩu mami witũ ahikĩte kũu. Rĩu stepfather rĩ, nĩ ndirikana ndokĩrire thaa 4. Rĩu mami witũ rĩ akĩnjĩra thiĩ ngacarie wĩra wa gũtua macani. Rĩu harĩa ndathiaga gũthiĩ kũrora wĩra wa macani noho mami witũ atuaga macani. Akĩnjĩra ndige gũthiĩ gũtua macani tũtue macio maitũ. Twarĩkia gũtua maitũ rĩ, mami witũ akĩngũrĩra thabuni ngĩhũra nguo ciakwa na cia mwana. Rĩu we tũraria nawe wĩtagwo Margaret Wanjikũ. Wanjikũ. Wanjikũ na nĩ ũrĩ mwana? Mwana etagwo? Njanjo Wambui. Njanjo Wambui. Wambui. Njanjo Wambui rĩ, nĩ kana gakorwo wa mĩaka igana? Mwĩrĩgaine nako rĩ? Twĩna kĩndũ mweri ũmwe. Mweri ũmwe. Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ ũgĩkĩhũra nguo ciaku na cia mwana? Rĩu stepfather oka rĩ, agĩkora nguo cihũre, ndarĩ kũiyĩra iria, rĩu ndakorire nguo ciakwa cirutĩtwo nja. Ngĩũria mamu tarĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere. Nyitĩrĩra hau ha nguo kũrutwo nja, no ngari kwenda kũndĩhĩra thirĩ we mbere ya TV. No. Nĩ gathirĩ arandĩha. O kana gaka? Kai mwathani. Rĩu nĩwona Ngai nĩatũigua tondũ mũrigo nĩ witũ no ngari. Nĩ imagine mwana ahũtĩte mbaru igatonya na thĩinĩ nyita mbeca ici. Thank you so much. Mheshimiwa Gakuya Embakasi. No, thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu nĩ kũhĩtũka aigua kana aigua oka ihenya. Kai twara mũrathima ũcio mwana kai mwathani. Ngai amũrathime. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Rĩu rĩ mwana ũkĩhũra nguo cia mwana na ciaku. Tuma ngwĩri ũnyitĩrĩra harĩa atĩ nĩ cia nguo ciarutwo. Ciarutirwo nũ? Ciarutirwo nĩ mami witũ rĩu. Ũhũre nguo. Icio ciakwa rĩu thiĩ. Umagare. Ndaigatirwo rĩu ũtukũ. Ndaigatwo ũtukũ ngĩthiĩ gũcaria ũraro kwa mũtumia wĩtagwo wa Ndũng'ũ. Wathiĩ mwĩna mwana? Ndathiĩ ndĩna mwana. Ũtukũ? Ngĩheo ũraro nĩ mũtumia wĩtagwo wa Ndũng'ũ. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩguo mami witũ anjĩrire ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, menye kũrĩa ngũthiĩ. Nũ wakũingatire? Nowe? Stepfather. Tondũ nĩ ũrire nguo cia mwana wakwa na thabuni ekũgũrĩte na macani make. Kana na gacibu ĩno. Ũgĩkiumagara? Rĩu wathire kũ na mwana? Ndathire kũrara kũu rĩu kwa mũtumia wĩtagwo wa Ndũng'ũ. Nĩ warara kwa wa Ndũng'ũ? Akĩhe wĩra wa gũtua macani. Nĩguo rĩu ndathire gwĩ baba itũ rĩu, baba itũ mũnjiari rĩu. Tũgĩikaranga nake wiki. Akĩnjĩta baba wanyu mũciari aikaraga kũ? Aikararĩ mũndũ wĩtagwo James Kĩari. Ũgĩthiĩ na kana? Twaikara wiki akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra atĩ andũ nĩ maramwĩra ũũru atĩ gũikara na mũirĩtu wake nyũmba ĩmwe. Enjaririe bĩathi ngatige mwana thiĩ wĩra ndũmage mbia. Rĩu baba wanyu ndarĩ na mũtumia? Okay. Ũgĩkĩheo bĩa? Ũkĩoya mwana ũgũtwara nginya kũ?
gitwara ngina kau riu kwi mamu itu uyu riu wanyingata. Okay, iyo rio gitwara mwana. Riu stepfather ndari kuo. Ugitwara mwana. Ni muonanire kana we ni kumutiga mutigire? Kumutiga ndamutigire ngitiga ndera kahi kau gaitu kanini. Riu ri kana gaka getagwo Njanjo ri. Getagwo Njanjo. Kena gukorwa miaka igana. Yana mwaka umwe na mieri 4. Ugigatiga hau. Riu ngithi wira riu riria ndiraruta wira guku kirigiti uria wothe ndona ngo ni wa nyumba kana wa kuhata. Riu ni watiga mwana. Riria ndenda ngihurira muiritu witagwo Muthoni wa kuria Chungamari. Ngimwira ndumire namba cia mamu itu ndirenda gutuma mbia. Akinjira hingurire Facebook. Search macino ngari niguo ndonire mwana arehirwo guku ni mwanake witagwo Ngugi. Riu ucio ni baba wao. Ngugi. Riu kana gaku ri ugatigira mamu wanyu. Ndenda kumenya atiriri kuma kwa mamu wanyu ri ngonana na Ngugi ri wathire atia? Riu ni mamu itu woire mwana akimutwara gwi baba wao Chungamari. Akimutiga kuu gwi cucu wao ucio ko na miaka 97 years. Riu kuu nikuo gatigirwo nake mwanake akioya mwana akirehe guku. Ni ukwenda unjirire no ngari uke na karatathi karia kaimaga gibande andehere. Aya. Koguo we mamu wanyu aoire mwana agitwara kwa baba wa mwana ku Chungamari. Na ke baba wa mwana akioya mwana akirehe guku akiuga ndamui. Mwana waku ungimwona no umumenye? Riu ni wonire wira? Thaici ndirona kiria ndona wira wa kuhata ngaruta tondu ni kuheo hetwo ha wikaro. Ku Kirigiti. Koguo no we ni wirutagira wira. Wikio ungiona wira no urute. Aya. Ndera rora kamera ĩrĩa ai. Na kamera ĩrĩa. Ungiona wĩra no urute? No ndute. No nyende warĩrie mũndũ ũgĩkorwo kĩndũ ũrabatara nĩ wĩra kĩndũ kĩa mbere. Mũndũ ũgĩkorwo wĩna wĩra. Ũthomete nginya kĩ? Ndakinyire kiria form 2. Haria wakinyire ni sawa. No ngithe to uruta wira. No wende kuruta wira. Wende warĩrie kamera ĩrĩa. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra ũmwe akũhe wĩra. To ũrere kana gaku. Ndirahoya mũndũ ũngĩkorwo na wĩra wothe na hote kundeithia niguo hote kurera kana gakwa. Ona ngo ni wa kuhata kana wa nyumba o wĩra wothe ngĩhota guteithia mwana wakwa na Ngai ni kumurathima. Haya, riu nake mwana toke riu he mwana tondu mwana ucio raiga ri ata ukorwo tiwe na kana niwe. Anyende warĩrie mũndũ ũrĩa angĩkorwo na mwana waku. Waya wathi werire mamu wanyu akwirire mwana ku? Namba yao ni macenjirie. Ya mamu wanyu. Etagwo Teresia hapo. Wa itura ritagwo Karangi. Itura ria Karangi, Teresia wa Mbui kana nyina wa witagwo nyina wa Wanjikũ. Twe guku na no twende kumenya kuria watwarire mwana waku niguo tumenya ni atia. Wanjikũ uyu mwe nake nu? Uyu ni murata wakwa. Murata wa Wanjikũ we ni tukoretwo tukiaria nawe kana? Tena nagi gutumira bisa WhatsApp nda gutumire. Thank you so much. No doa kunyitirira mwana uyu. Jega ndrenda ni ndaba be udehere andu acio angi. Ndiekana mekuma. Okay. Thiini wa studio cia Kameme FM ni guthie Buruguto twina mwanake wi haha. We mwega? Ni kwega muno. Uhoro waku? Mwega fio. Witagwo? Witagwo Ngugi. Kuhana atia Ngugi? Tikuru. Kwanyu niko? Muciĩ nĩ Limuru Gatimu. Gatimu? Gatimu ĩ hakuhĩ na Chungamari?
Hakuhĩ na Sugama. Okay. Haya, rĩu rĩ nĩkĩ wakĩingĩra gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ thĩinĩ wa Njanjo? Njũkĩte nĩ tondũ he mwana watigĩirwo cũcũ, mwana wa kĩndũ mwaka ũmwe na magacenjia mwana ũyũ tondũ nĩ kanini. Na nĩ ndacokire ngĩoya mwana ũcio. Twambe tũcoke thutha. Rĩu rĩ wĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nĩ nyinaga na thaa ici ndĩraruta mawĩra ma mĩako. Ma mĩako? Rĩu mwako wakaga na mahiga kana mbaũ? Kanda ya moko. Wĩ kanda ya moko? Kanda cia moko no cicoka igatuĩka bundi? Rĩu rĩ tũme hau nĩ ũrĩ andũ? Aca. Rĩu ndũrĩ wahikania? Bado. Ta rĩu tondũ rĩngĩ ũkĩrĩ mũndũrũme rĩ he handũ wanatiga mbegũ? Aca. Wanjĩra ĩtagwo? Njĩtagwo Ngũgĩ. Ngũgĩ? Ngũgĩ ndagĩtarĩ nĩ oragia mũndũ ciũria ciothe tondũ haha tũraria ta arũme rĩ. We nĩ ũrĩ kana? Ndirerwo ndĩna mwana no nĩ ndĩ mũirĩtu nyendete. Okay. Na thaa ici e wĩra nja wa bũrũri. Nja wa bũrũri? Koguo we gũkũ we ndũrĩ na mũndũ gũkũ? Gũkũ aca. For the meantime nja wa bũrũri. Ngũgĩ? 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 Ta njĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ kana gũkũ? Aca. Nĩ ũrĩ waigĩrĩrwo nĩ ũrĩ kana? Nĩ andũ nĩ maigagĩrĩra mũndũ? Kũigĩrĩrwo? Aca. Ndũrĩ waigĩrĩrwo? Kana karĩa karehirwo kwa cũcũ wanyu rĩ nĩ cũcũ wanyu kana nĩ mamu wanyu? Niĩ ndirĩ baba na ndirĩ mami. Okay, ndũkamake. Cũcũ akĩreherwo arehirwo nũ? Tũtiũĩ tondũ augaga atĩrĩrĩ he mũtumia woka na mũtumia ũyũ anjĩra agĩra indathi rĩa mwana. Atiga mwana? Atiga mwana. Wamũrora akĩũrio nginya nĩ baba na andũ a mũciĩ, mũtumia ũcio no ũmũmenye angĩũka. Akiuga niĩ andigĩra mwana na njĩra thi kũgĩra kĩ? Indathi rĩa mwana. Kũgĩra indathi. Rĩu njũrie rĩ mwana mwatigĩrwo mwatwarire kũ? Mwana atigwo nĩ tũikarire nake twetereire kana nĩ agũkĩigĩrwo tondũ cũcũ akiuga nĩ tweterere mũtumia ũcio ahota gũka. Cũcũ nĩwe ona mwana cũcũ nĩ akomaga nake akamuoya magathi magakoma nake gwakinya nĩ mathaa ma ũtukũ. No andũ nĩ mokaga mũciĩ makarora mwana na makamũcenjia. Niĩ ndambire kũrũgama wĩra, ndiahotire gũthiĩ wĩra. Tunaona tuikaraga na cũcũ, acio angĩ maikaraga haraihu na cũcũ. Rĩu nĩ niĩ ngĩ-take responsibility ya kũrora mwana ũyũ nginya rĩrĩa baba anjĩrire aca ndũgũikara haha ũkire, mũndũ nĩ akinyũkagia ikinya. O ũtukũ ũcio mwana okire nĩ ndambĩte ngera thigari cia mũciĩ AP. Ndamera makĩnjĩra hũrĩra headman wa itũũra Njũgũna. Headman witũ etagwo Njũgũna. Ndamũhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu ĩyo case rĩu no ũmĩtwarĩre mbere nĩguo wone ũrĩa ũkwĩrwo. Rĩu woire ikinya rĩrĩkũ? Ngĩamba kwĩra AP thigari cia itũũra. Nĩwe AP na wera cibũ wekire atĩa? Akĩnjĩra ũgũthiĩ Tigoni ũripoti. Ũkĩriboti rĩrĩa tũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa ũkĩriboti? Ndariboti ngĩcoka aya a Tigoni makĩnjĩra rĩu thaa ici tondũ mwana nĩ mũnini ũrĩa mangĩka ũgũthiĩ kwa Limuru Children's Center. Wathiĩ Children's Center nĩ ũkũheo ũrĩa ũgwĩka na mwana. Ngĩthiĩ ngĩcemania na mũndũ ngĩrwo ngĩcoka mũciĩ, ngĩamba ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ ndera baba ũrĩa nderwo akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ nginya kũu na nĩ ũgũteithĩka. Ngĩthiĩ ngĩkora Ngũgĩ wa ciana ũroraga ciana ũkoragwo Ngũgĩ wa ciana. Nĩguo tũrũge rĩ Ngũgĩ akwĩrire atĩa? Ngũgĩ anjĩrire atĩrĩrĩ Ngũgĩ nĩ warehe mwana. Mwana ũyũ
arehirwo atia muciĩ ugikierethera ngimwerethera ndamwerethera akinjira we coka na mwana nigucoka nguhurire thimu ni wacokire na mwana ningicoka na mwana ni akuhurire thimu ni acokire kihurira mwana wacokire ugitwara ku mwana ndacoka nake kwa ngugi akinjira mwana ye moko-inĩ make na kwanjia na hau tina mundu mwana kigwitwo ngure akinjira tugutwara mwana LCC Limuru Children's Center nikuo riu twatwarire mwana. Okay, riu ni mwageririe gukinyira andu ao ringi kuhitukira mitambo ya Facebook kana ki ni mageririo no gutiri mundu uri ndoiga ni mwageririe uria to postaga na wapostire tondu ngina ni apostire tondu muthenya ucio ndatwarire mwana ni ndahuragira go thimu ngero he mwana wi ndironeka ndimunyitite koguo ni wehurire ni watumire Facebook that's nice riu ri koguo mwana waigati waku asa na ndumui asa ona muciari wake ndarerona. Okay, ngwiciria mundu gwitwo ngugi gwikara ro hau na ngwiciria mundu gwitwo Njenga ndehera andu acio angi mukumania na mundu gwitwo no ndera wikare ro hau Njenga ndehera andu acio angi aya ni ukurumirira mwana kio witagwo Njenga niguo njoke ni gucoka ngwite no ni gukuani uria kuma. Aya we ni kwega horo waku mwega biũ witagwo hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ngũgĩ na kaingĩ njũĩkaine Ngũgĩ wa ciana tondu rutaga wĩra na wabici ya ciana kũ Limuru no ngoragwo ndĩ volunteer wabici ĩyo no nĩ ndona nginya nyamu ĩno ĩtagwo jumper nĩ jumper yandĩkĩtwo Ngũgĩ wa ciana rĩu we wandĩkĩtwo nĩ thirikari kana nĩ kwĩrutĩra ndĩrutĩire. Thank you so much. Na ndĩrenda tũthiĩ straight to the point tondu mathaa maitũ ti mega twaheo ndagĩka igĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ he mwana wareheirwo kwĩ mweri ũrĩkũ tuge nĩ mweri ũcio ũrathirire kana ka access ũguo to we nĩ ũkikaragĩte na ciana nĩ ka ũkũrũ wa mĩaka igana kena ũkũrũ ta wa mĩaka 2 na nuthu gũtwo nĩ kana karatembea no ngĩrwo ũhoro wa kana kau rĩ nderetwo nĩ kana ka mĩeri 3 no ngicoka kureherwo mwana ri ni mwana uratembea tondu nake ni nyutuma na mwanake haha nake mwanake anjira ni mwana wa mwaka mwana nuthu riu wanjira ni 2.5 years ta 2.5 years tondu ni aratembea ni arahota gutamuka ciugo aca no ni uraigua ni karenda kwaria kenjera-ini ya kwaria itoki riu ri mwana werwo aimite ku mwana nderirwo oimite handu hetagwo Gatimu itura ria Rironi mwena wa Limuru uria wakureheire nu ni mwana kio uma haha Ngũgĩ niwe wandeheire mwana akindehera no uria ndamwirire ri tondu uria endaga ri endaga mwana ucio oywo atwarwo children's home na children's home ndio agaciana oro uguo ni njui ni harika process ni ndamwirire athia report Tigoni police station yani mugika makinya macio mothe ni ndekire ya turugere nginya hau uguo twi haha ni mweka makinya macio mwana ri aya makwirire maruta moneko mwana Ngũgĩ anjirire hena atumia mokire magitigira showe wa miaka 97 mwana na magithie na ni ndorangirie Ngũgĩ ciuria ngimuria atiriri andu acio mangikoima kuria moimire ri niguo moke matigire coco wanyu mwana ri how matigite micii igana magiuka uyu that is a question koguo haha ri ngira Ngũgĩ hena kiuria nie ndita muruire hoto cia mwana ri hena kiuria ngukuria micii ni igana Rironi na Gatimu mahituka niguo moke matigeke koguo muiritu uyu kana andu acio ri ni moya atiriri mwana uyu ri ni mbego ya mucii uriku uyu koguo ngimwira nie mwana botige Ngũgĩ riu ri kumuti ucio ri kwina anake aigana riu mangihira na yu mwana kio uyu ri niwe njui tondu ona ithe munyinyi ri anjirire mwana uyu nyina ndariho koguo atigirwo kana ge kanini na ithe munyinyi no urandire no horo riku ndie ndirona mundu ungi ukunyuma na igoti kana na mbere anjire atiriri muci ucio ri kwina anake angi tugwika atia tumenye mwana uyu no wao no Ngũgĩ ni araikara na mwana uriku mwanake no umwe nie no njugire ndehera andu acio angi
no nä å rutaga wä ra mwega må no rä u mwana ekå tha ici mwana ndikuga harä arä no moko-inä mega mwana må theru gå kä ra å rä a ndareheirwo mwana hau twä chonjo ke tå ikare å guo nä tå gå coka icio nä citå nawe no cicitå nawe rä ngũgĩ nä aikarä te na mwana å wiki cigana igä kuma mwana ekatä arehwo koguo niä ndareheirwo mwana wiki ya kaigana cia gatatå thutha ndåiga harä a rä u warä rä icio nä citå nawe one okay thank you so much na thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM na Kameme TV twĩ na Ngũgĩ wa ciana na nĩ arutaga wĩra mwega mũno thank you so much Ngũgĩ na rĩu we weterere tũmenye tondũ nĩ tũrenda kũmenya who is nĩ ũndũ mwega he mũndũ ũngĩ ũramenya gũkũ bwana Ngũgĩ kaĩ mũtarainie Ngũgĩ wa ciana ino rĩtwa rĩhanaine ihanaine yani hoimana kana getagwo Njũgũna haha na rĩu he hĩndĩ ndetagwo Njũgũna tene nũngari makĩria njĩtagwo ũguo no sawa rĩu na Gacũgũna no Ngai nĩ agũgeka wega ndĩrona mbeca nĩ ciambĩrĩria gũka nũngari rĩu rĩ cokia microphone na he mwarĩ wa ithe witũ onanyita microphone ĩyo Ngũgĩ nengera ũyũ ũmwe microphone ĩno ndore kana nĩ ĩrakĩaria my sister ũhoro waku taririkania wĩtagwo atĩa Wanjikũ Cikũ nĩ ũĩ kanda ĩyo ĩ hau Cikũ ena microphone nĩ sawa Cikũ kanda ĩyo nĩ ũmĩũĩ mũyaini atĩa baba wa mwana ona ndirenda gũkĩha baba ka haha ũĩ ndoria atĩrĩ wanamuona kũndũ kũ Chungamari na mwana korwo mwĩna kaũndũ nake ti ũguo kaĩ yani mwana korwo mwĩ ndũgũ ta mĩaka igana mĩeri ĩtatũ na ndĩrenda wanĩrĩre mĩeri ĩtatũ okay nĩ ndakĩnyita koguo nĩ mũyaine na rĩu rĩ mwamenya na mĩeri ĩtatũ rĩ he kĩũndũ kĩhanĩkire kĩrĩkũ ũkĩgĩa nda yake gwacokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu nĩguo mamitũ akorirwo ahika rĩu tũgĩthiĩ na kũrĩa no nyendĩ ũhũthĩre microphone ĩyo tondũ rĩu ndĩraria mũno atĩ gũgĩthiĩ atĩa rĩu nĩguo mamitũ ahikire na kũrĩa Kaguĩ rĩu kĩrĩa wagĩa nda koguo na ndahikĩte tene mũkĩmenyana na kanda ĩno rĩu mũkĩgĩa kana kanda ĩno ĩtagwo atĩa ĩtagwo Ngũgĩ rĩu rĩngĩ we Cikũ we no ũgĩe nginya nda na mũndũ ũtoĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ no okay mathĩna nĩ makoraga andũ Mr. Ngũgĩ wĩtagwo atĩa rĩu rĩngĩ John Ngũgĩ Kamau we nĩ ũrĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio ndaigua ndamenya ũmũthĩ na nĩ thengio reke ngũrie kĩũria mũirĩtu nĩ ũmũĩ mwana kwa mwĩna ndũgũ na nĩ wamenyire nĩ wamũhirire nda ndakwĩrire na agĩthiĩ na akĩgĩa mwana rĩu we nĩ wamenyire nĩ agĩa mwana ona ndoigire rĩu koguo wamenyera ndeto ĩno haha ndamenyera haha ta mũrie ũmwĩtaga atĩa ta mũrie tũtirĩ haro we Cikũ tiwe ndĩarĩ Ngũgĩ wĩ mwega wagĩa nda yakwa ta mũrie kana kayakĩgĩire nda kagĩire nda Ngũgĩ rĩu rĩ kana nĩ wareheirwo kana kau gakarora ndonaga gakũhana kwaria ma nina ndietuaga kana nĩ wakwa ni ndonire mwana areherwo cũcũ na nini ndanarĩ ndĩrĩirwo thĩna-inĩ tondũ ndatigirwo nĩ mami
tada tumire nanga nä å kå njä rä te rä u rä nä wareherwo mwana atumia acio moigire atä atumia acio atigä ire cåcå rä u mwana gwatuä ka nä waku na kä ndå kä rä a tå ngä ka gå gä tuä ka rä u tå rona tarä guo rä nä kå rä kä ndå gä tagwo DNA na no sawa na Chiku rä u må ndå nä we mwagä ire nake mwana rä u rä ta må rie kå rä a mwana rä mwana nä arehwo atä kä responsibility ya mwana nä moko-inä mega ngå gä wa ciana nä raigua rä u rä a kåhana nä wacigua atä ngå gä wa ciana å yå ngå gä wa mwana å yå nä ngå gä wa ciana å nä ngå gä wa mwana kana kau getagwo atä Njanjo wa mbui rä u itha wa mbui rä u rä korake maka å ratheka å kä rä raga rä u kawa maka asa wa mbere ndaigua ndanyitwo nä ihoru juu sina wazazi and then huyu ni mtoto wina mangå mbere ya Ngai ndoya atä nä wahurä te mbeå handå ndinama we Ciku nä werä te ngå gä nä wagä enda wari å horo wa ma rä u ndamå rä te na tå kamwä ta na kå må cikagui kå rä a mami witå ahikä te na akiuga nä egå teithia mwana na ndarä amå teithia ona kå må gå rä ra ona kä rä u inyuä må rä erä rä inyuä aciaria mwana å cio rä nä mwä nä må hä tä tie ngå gä najua umekosea sana si umekosea Ciku nä nä å hä tä tie rä u ndå rä a tå gwä ka ndeto ä no tå kwamba gwä kä ra koma tondå rä u mwana nä ithuä tå wä kå rä arä na ngå gä wa ciana na inyuä nä inyuma ciarä kä ndå kä rä a gwä ka nä nyonyende mobe må gerere through counseling nä må ranjigua må coka kumanagia na hau rä tå bange å rä a rä u mwana å cio nä ngenda må thenya wa Saturday tå rore kana nä tå kå hota gwä ka atä tå rore kana rä ngä mwana å cio å raria å horo wake rä kana nä we katiguo ngå gä wa ciana koguo ngå gä wa ciana koguo menya ona Saturday å rä a gå kå gwa Kameme kayå ka må ingä niä ndirä å ndå ingiuga we å ratwä rorera gå kå gwa Kameme TV na we ona tå thikä ria gå Kameme FM mwana no ngarä å guo nä guo gå kä rä ici nä ndeto nditå na aya ici nä ciana ngå gä ici nä ciana citå these are our brothers and sisters na he kaundu gatathiete wega na nä njå no marä rio na andå aya matuä ke a gå tuä ka andå mekå hota gå take responsibility na kå rera mwana å cio na niä hakwa ndiå kaga kå hå rithania andå so Ciku na må ndå gwä two ngå gä no nginya må thiä through counseling nä tå raiguana tondå no igua rä u we roiga atä nä hä ndä wamenya atä mwana å nake Ciku rä u nä mehena mathä na maingä rä u Ciku kä rä kä ro gwä ka rä we rä u na njä ra nguhä tå tiå na ithuä kå rä a mwana rä ä tå tiå ona ngå gä ndoä kå rä a mwana rä no kä rä kä rä a må gwä ka må thiä through counseling then from there tå menye ndeto ä yo ä ngä å rä a tå geka we ratwä rorera thä inä wa Kameme TV ndeto ä no tå kwamba kå mä kinyia hau no må thenya wa Saturday nä tå goga kå mä rä kä rä ria wega Ngai witå amå rathime na mwä ke wega ciana ici nä he andå å ndå twagä nä kuoya ciana ta ici cikarä rio makamenya atä mwana må ciare ndateagwo na Ngai nä atå teithia rä u ndeto ä rä ĩrakoretwo tå tekå menya nä atä a kå rathiä nä eyumbå ra atä kairä tu gagetagwo Njanjo itha etagwo Ngũgĩ na nyina etagwo Ciku na rä u no ngarä over to you rä u we nä ithuä twä na andå aya nginya tå tigä rä re atå andå aya nä marå gama na mwana å cio nä arerwo na njä ra ä rä a yagä rä ire thä inä wa rä twa rä a Jesũ Ngai witå amå rathime na mwä ke wega thä inä wa namba iria cirehotanä ra mbeca 0729 ĩkarä kie na 14 anetwo Alice Kongo cia mbere 30,000 namba yake å cio å ngä nä 0704 ĩkarä kia na 54 aretwo John Kamau. Congratulations. Until next time, Ngai witũ amũrathime. Kwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ thaa 3 na ndagĩka 1.
asanteni sana koguo ndu atugwika no ngari no andu aya riu me